Iri mathomo ma grade 10 matanyitwo kwambĩrĩria mweri turorete wa mwambĩrĩrio wa mwaka. Aciari amwe nĩ monekete kwaga kũiganĩra na thukuru iria arutwo metĩtwo. Aciari matarĩirie thukuru iria ciana ciao ciĩtĩtwo irĩ kũraya nao na thengia noguo nĩ ciandĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte waya kũhotomia mathomo ma ciana ciao. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na thukuru ingĩ cionekete kũiganĩra na kũrĩa arutwo metĩtwo, na kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus Municipality kaunti-inĩ ya Kirinyaga James Mwangi, arutwo 37 nĩ metĩtwo thukuru-inĩ cia gĩkĩro kĩa national. Na ũngĩrora percentage ĩyo nĩ percentage ĩmwe njega mũno, nacio ciana 24 out of the total iria twarĩ nacio nĩ iroirwo thĩinĩ wa C2. Andũ ciana citũ makĩria 70 nĩ cioetwo national schools. We thank God. Na kwĩna ciana cingĩ bado tũrek anticipate cio thukuru bado national no itinowa. Na koguo no tuone it was a challenge. Hamwe noguo mũtaramu wa gĩthomo Ndung'u wa Ngenye nĩ atetetie ikinya rĩa ministry ya gĩthomo rĩa gũtũma arutwo thukuru iria matacagũrire, akĩendekithia mũtambo ũrĩa ũrahũthĩka gũcenjia na gũcagũra kũrĩa mũrutwo angĩenda gũthomera ũkorwo ũkĩhingũrwo na ihenya. All the way from Samburu Marra ajira kana gake getĩtwo cukuru itagwo Kahawa Garrison ĩgũkũ Nairobi na nĩ day school. Mwana mũciari we mwene ona ndarĩ oka Nairobi, ona ndoĩ ngari cia Nairobi cioyagĩrwo kũ, mwana ndoĩ Nairobi na nĩ day school. Rĩu ona akarigwo ona kana kangĩũka day school Nairobi karaikaraga kũ. Tũria thirikari ĩthiĩ na mbere na gwĩka justice nĩgetha ciana icio ciĩkĩte wega nĩikaruta wĩra mũnene ibote gũthiĩ macukuru arĩa ciathurire. Oho wa Ngenye orĩtie ministry ya gĩthomo kũheaga arutwo mĩeke ya gũcagũra thukuru thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA kũrekererio, nĩguo arutwo magacagũra thukuru kũringana na subject iria mahĩtũkĩte. Nĩgetha mwana ndagakore nĩ atwarwo STEM na areka arts and sport, akore kuona gũtirĩ sports ona rĩngĩhotaga gwĩka sports ici atĩa, kana atwarwo pathway ya social science na ekĩte wega STEM gũtirĩ rĩngĩ raburi ndĩrĩ tayari. Ciana nyingĩ nĩ kwaga kũgĩa na gũthura tondũ itiagĩire na mweke wa kuonio njĩra tondũ arimũ matiĩharĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩtano ta rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa ACK Thika Memorial Peterson Gĩcũkĩ, gũkũ akĩũria thirikari kũnyitanĩra na kũhũra njeki thukuru cia andũ kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na maiganania gĩthomo-inĩ. Maita maingĩ rĩrĩa marabanga maũndũ maya matieciragia ũhoro wa private school. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.